Angesi mwana neko Angesi Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ ndĩ njera-inĩ ya Arũme ya Naivasha na mũthenya ũmũthĩ tabarĩra ĩkuoya mwerekera mwerũ tondũ tũrenda kuona iheo iria cikoragwo thĩinĩ wa njera ya Naivasha. Ũngĩrora ha thutha wakwa nĩ ho marainĩra na nĩ go practice na kana gũthiĩ na mbere na kwĩruta wũini na nĩ macereirwo nĩ mũini ũĩkaine ta wa Ithaka wa Jane. Ũndũ wakwa nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby thĩno gũtirĩ kega kimaga ega. Icera rĩa mũini ũyũ njera-inĩ ĩno rĩrarurumũra na njĩra nene iheo cia wũini iria cikirĩte gũkũ njera. Sudibuta okwaro Sudibuta lerana Sudibuta okwaro Sudibuta lerana mundu wa mieli kodi jopenyo ne mama Keda wa mwende wa Kitumbo kana kazio Keda wa mwende wa Kitumbo kana kazio Rwimbo rwainirwo nĩ Jehoshafatu thuigetu kanĩrwo igĩte magana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwimbo rwa ũhotani no nginya rũi we Ngai nĩwe werire Maweli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ marauga iheo ciao citingĩkunĩkwo nĩ thingo cia njera. Kũringana na ũrĩa ũrona rĩ na group ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ĩyo nĩ thibitisho ya ndi ndatiga kũina na ndoka gũkũ ndajoinire group ĩrĩa yagĩrĩire andũ aya ũrona twĩ nao nĩo tũinaga nao na tweka practice ya gũthaka instrument na nĩ tũcokagia ngatho rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũroka gũtuona mũno tarĩu nona mũndũ gwĩtwa Ithaka hapo my brother nĩo kana atũtigĩra ngita tũrarĩ na thĩna mũno actually tondũ kũndũ gũkũ ngita iria ciĩkuo ingĩ nĩ ngũrũ na nĩ cia tene no rĩu nona mũkite mũgatũcerera mũgatũtigĩra kanyamũ no tũgacokia ngatho mũno makĩria. Nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakerĩ tũikaranie nĩ njũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wa sita na nilikuwa na kesi ya mada, niliua mwenzangu kwa makosa lakini nikajirudia, ndio maana nikakuja nikaimba wimbo ambaye nasema hata mui huwa mwema ndugu yangu. Mahali nilitiwa kazi pakakuja nikakaa muda kidogo alafu nikatoka. Wakati nilitoka mwenye hapo alikuja akavamiwa na venye alivamiwa aliaga dunia, so ikakuwa suspect kwa sababu hakuna mtu mwingine kabisa. Nyonaga tabarĩra ĩgĩ njera-inĩ citũ na nĩ gũkoragwo na maũndũ makoragwo na tha mũno na nĩkĩo ndĩrerirĩirio na niĩ no nyende gũthiĩ njigue ũguo njigue tu nĩ ndamona na nĩndekarania nao njigue tu ona niĩ ndakuanĩrĩria nao ndĩmonio nao harĩ na no andũ still ane matugo numana roja na tugo numana nyatejo moko wesana baby ine maduari mama obera ine mamanyi okwaro ye dogie turwa mama. Marĩ na mwĩhoko ona matuĩrĩirwo gũtũũra njera mĩaka mĩingĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no makauma njera. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya no rĩo nguma tondũ ũndũ wĩ gĩtũmi kĩaguo na gwĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ na kĩrĩkĩrĩro. Kĩrĩa nĩ ndona he handũ mũno rĩu no ndĩmathaithe mũno na ndĩmere ĩno ndinona ĩ thabarĩ hũthũ aca. Ũndũ wa mbere andũ arĩa megũkũ na mena maũndũ manene na menjera rĩ nĩ taniĩ tondũ ndikĩrĩ na ũini wakwa ndĩ na kĩheo gĩakwa no hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ rĩ ndirahota gũtambia injiri na tarĩu he kĩũria ndaigua woria atĩ hena andũ maugaga atĩ njera yaũmbĩirwo arũme. Ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ rĩu mũndũrũme ngwĩciria nĩ ũrĩa wĩ free ũrĩa ũreka ũrĩa arenda no rĩu wĩ gũkũ rĩ ũreka ũrĩa ũrerwo ona ũngĩkorwo nĩ ũinaga ndũngĩhota kumagaria kĩo kĩu gĩaku na nja. Ũngĩkorwo warutaga wĩra bengi ũhoro ũcio wothe nĩ wathira. Ũngĩkorwo warĩ mũthigari maũndũ marĩa mothe wekaga mathiraga hĩndĩ ĩrĩa waingĩra ngĩti ĩrĩa. Makĩũrĩa makengaga
Otama mwana uria wokaga ungekandiga ni ukerira ayae undama inovuza vuze irimaine kia mwendwa urumo ya sabazama ungekandiga ni ukerira waregete kujira ati ni ukandiga gikurutira wendo wakwa thito onoria wari thegi gikunegera. Aini aya megukujera ni marageire na mweke wa guthomithio maundu matiganite maoini. Ukiruta kuhura ngita ndwenda nditengeragwo muno yenda kahora ugathie kahora niguo kahota kuina rwimbo ruu rungi korwo songi ni murimo ungituraga ibitari tondu songi wakuana ta irimu riria ya nyamugi niguo ndo ambere ndona nyumuti gaka gaka gakoge gakwambatia ki riu twenda ki yambambate makiria hau korwo songi ni murimo ungituraga ibitari etagwo C sharp etagwo C sharp riu nerio nyitagira haha ukaigua yithi muno ukamiambatia riu egoka hau ukahurira C sharp kana B etagwo B flat iganiwe na wendo waku siti digeretake Njitagwo Simon Kibe na iyo ni tabarira ya njera-ini citu umuthi tukirongoria woini thiini wa njera twi njera-ini ya arume ya Naivasha umuthi macereirwo ni muini wa nyimbo cia muthungutho wa ithaka wa Jeni ukiuga ni maetereo toine ide wa Kamau na ide wa Kamau na ruiga methango mwana kiwa ni nyokono inde cia giangungu egwate kamarua idumire ma